Nimaratureheire team ya andu mugwanja arĩa megũka tũikare nao gĩikaro. Na ithuĩ ta team ya William Samoia na Pruto tũrathura team itũ ya andu mugwanja. Wĩra wao rĩu ũrĩa mararuta nĩ kũrara magĩcambia team itũ. Makiugaga matingĩhota kũnegociate na ithuĩ. Nĩmoke tũikare thĩ matwĩre ũrĩa marenda. No sava tũtikũhingũra. Tũĩhamwe. Niĩ ndongoretie andũ a Mount Kenya region na andũ arĩa twĩtaga Nairobi Business Community. Tũrauga wĩra witũ ndũgũthũkio rĩngĩ. Ona ithuĩ no tũhote gũthũkia wao. Nĩmũtironire ũrĩa tũrathĩire ng'ondu? Nĩmũronire tũkĩrĩa ng'ondu? Ithuĩ tũtihakagwo macũrũ na merwo maumĩra rĩngĩ. O ũguo tũramekire noguo tũgũthiĩ na mbere kũmeka. Biacara cia Wanjikũ itigũthũkio, twĩroreire. Engagement, and I want to assure all of us, and I believe all our parents agree with the teachers. We've had an here Chitechi for the sake of our guests who have just come, and the whole our area MP, madam, want to say we are very humbled and we thank God. We thank you, Muheshimiwa. Plus the other guests are not sent away from schools. We are fully behind the academic performance of and we also think that that